Ngwĩciria andũ marora candidate cia cierĩ deputy president, mwena ũyũ twĩna Mheshimiwa Gachagua, mwena ũyũ twĩna Mheshimiwa Martha. No ũngĩrora nginya record ya andũ acio erĩ, nĩkuo ndĩrauga nĩ ta mũthenya na ũtukũ. Martha atũrĩte arũĩire kĩboto kĩa andũ a Kenya. Na ũkorwo ũngĩona mũndũ atĩ arũĩire kĩboto kĩa andũ a Kenya, ona aheo gĩtĩ kĩu, nĩ nginya ena nafasi njega mũno ya kũ make sure atĩ kĩboto kĩa mũkenya wothe nĩ gĩatuĩka gĩa kũrũmĩrĩrwo. Na ngeciria still ona atumia ndĩramera mende. Mabũrũri maya mangĩ wonaga nginya mathiĩte na mbere mũno ta mabũrũri ma Europe, wonaga atongoria aingĩ nĩ atumia. Atumia aka nĩ kanya kanyu ona inyuĩ. Tondũ ũguo ũraheo gĩtĩ kĩa deputy president, kwĩna chance ya kũmũkũria mũthenya ũmwe wa mĩthenya agatuĩka president, na tũramũhoera. Na ũngĩrora tiga no ũguo andũ matindaga mareragwo atĩ makeragwo anga mwena wa Simiyu nĩ wa dynasty, ngakĩũria andũ rĩu Martha nĩ dynasty. Martha nĩ ũmwe wa citũ. Martha nĩ umĩte harĩa thĩ. Martha agathiĩ ekũrĩtie, andũ a gĩcigo makamũnyitĩrĩra na agathiĩ ekũrĩtie. Koguo tafadhali ndeciria ndĩramenya niĩ ciaca cia Mount Kenya nĩ igũcenjia mũno, tondũ ũngĩrora cierĩ Martha ena ũigĩrĩrĩki makĩria ya ũcio ũngĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Na ũngĩrora nginya maũndũ ma ungumania, Martha gũtirĩ handũ aragwetwo na ungumania. Ciama o kĩama gĩ cera gĩacio. Thikĩrĩria ũrĩa nĩ mũteti ũcio ũngĩ. Mũteti ndaragũboci ũkamũthura. Na gũthurana nĩ siri ya mũndũ. Thikĩrĩria, na akorwo ndũrenda gũthikĩrĩria rĩ, ndũke mũcemanio wake. No ndũgatũme mũcemanio gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wene. Na nĩkĩo tũroiga tafadhali andũ a Kĩrĩnyaga, ĩkĩrĩa atongoria moka tũkamathikĩrĩria. Na njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtũma ugĩrĩrie mũndũ, mũndũ ũcio akoragwo na message atarenda andũ acio meigue, nĩkĩo araugĩrĩria. Ndarenda andũ meigue nĩguo matuĩke a kũmenya na matuĩke a gũthikĩrĩria. So ũngĩona mũndũ atũmana mũcemanio wa mũndũ ũthiĩ ũthũkio, nĩ mũndũ ũcio aroka mũcemanio ũcio kana ũcio mwene mũcemanio ena point kana ena cera maũndũ mega na andũ aya matarenda andũ mathikĩrĩrie maũndũ macio mega. Koguo we fanya siasa yako na kusiwe mtu anaharibia yule mwingine siasa yake, na hivyo watu ndio watachagua. Hawa ni watu wamesoma, hawa ni wasomi na ni watu na nĩ andũ makamenya atĩrĩrĩ ya kũrĩa na ya gwĩka ikombe kana ya gũte. Koguo tafadhali andũ othe maretia itĩ o kĩrĩa ũretia kuma nĩ MCA, whether nĩ MP, whether nĩ governor, whether nĩ women rep, whether nĩ senator, eke tũtuĩke a gũthikanĩrĩria na mũndũ ndagatũme goons gũthiĩ gũthũkia mũcemanio ũrĩa ũngĩ. No